Mwerekera ũrĩa ũheanĩtwo nĩ mũnene wa watho Dorcas Oduoru ũngĩrũmĩrĩrwo, mũteti ũhagũrĩtwo wabici ndangĩhũranĩra gĩturwa oro gĩothe gĩa ũteti. Akĩheana macokio make igoti-inĩ itũgĩru thutha wa spika wa mbunge ya kaunti ya Meru Ayub Bundi kwenda igoti itũgĩru rĩtarĩrie ndeto ya kũhagũrwo nĩguo mũteti Kawĩra Mwangaza amenye rũciũ rwake rwa ũteti ũrĩa rũikaire. Mũnene wa watho augĩte igoti itũgĩru rĩanaheana mwerekera wa mũteti mũhagũre. Oduor arongoreirie cira wa Mike Sonko rĩrĩa ahagũrirwo ta gavana wa kaunti ya Nairobi mweri wa Dithemba mwaka wa 2020. Nĩ athire igoti-inĩ kũregana na kũhagũrwo gwake, na rĩrĩa cira ũcio wakinyire igoti-inĩ itũgĩru mwaka wa 2022, igoti rĩu rĩkiuga nĩ ahagũrirwo kũringana na watho na rĩkĩmũgiria gũkanahũranĩra gĩturwa kĩngĩ kĩa ũteti kũringana na gatiba gĩcunjĩ kĩa 75 mũhari wa 3. Gĩcunjĩ kĩu gĩa gatiba kiugĩte mũteti wanahagũrwo wabici nĩ ũhũthĩri mũru wa wabici ndangĩhũranĩra gĩturwa gĩa ũteti rĩngĩ. Akĩheana mwerekera ũcio igoti-inĩ itũgĩru, mũnene wa watho Dorcas Oduor arahetwo thikũ 21 gũtara igoti itũgĩru arĩ ta mũnene wa watho igũrũ rĩa kũhagũrwo kwa mũteti. Cira wa Mike Sonko ũngĩhũthĩrwo ta mwerekera, mũteti wanahagũrwo wabici kũringana na watho ta Ferdinand Waititũ na Kawĩra Mwangaza matingĩhũranĩra gĩturwa gĩa ũteti rĩngĩ. Ngũrani ya mwerekera ũyũ na cira wa mũnini wa president wa tene Rigathĩ Gachagua nĩ atĩ we aratetie mũtaratara wa kũhagũrwo gwake, akiuga ndathikĩrĩirio cira-inĩ wake akĩhagũrwo rĩrĩa Senate yathire na mbere na cira wake ona thutha wake gũkoma thibitarĩ-inĩ wa Karen. Nĩ acoketie cira riko na igoti rĩa gũcokia macira riko rĩetereirwo kũheana mũthenya wa rĩrĩa cira ũcio wa kũhagũrwo gwake ũgathikĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.